Ndu maganda ke no twathie tugakira indo organic. Ngeithitio muno. Asante. No jo nengo ko hethuga ohoro yo. Ni tonka cia nyere irare ko ria igithaka ngofu. Ikavira. Na ndaci. Na gengo jenga atongoria orona ri ni rwimbo mainmago. Koimo mainmago. Aikore me koina cia sabido ri. Irone maiguaga. Tukanyita ugeni muthuriti Kabinga Wathayũ, karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu itu. Ni ndio ho muno na thayu muingi muno. Ni urakinyona. Gutiri kindu kiega ta gukorwo na thayu. Kuma riria gwathire ngikira Ngai riu ni ihinda ria thayu na ngigia na thayu. Ni ukiwe ndi umwe waria metikirie ati ni mahotirwo na marikia kuhoto makiganira na magithii na mbere na maundu maria Ngai aramahotithia. Ini kurudi nyo na gucoka githomo-ini getha marito maria unjitaga riu marume wega. Ugo warikia pia. Biu riu ningurikia. Na no ukarugama 2027. Macio ni mahinda ma Ngai na ni wega kurangagio guo no macio ni mahinda ma Ngai. Undu uria wina bata ihinda riri ni kumenya haria turi na uria tungihota kunyitana na turute wira na andu itu mateithike. Mheshimiwa Jeremia Ngao Kioni, karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu itu. Na tugacokeria Ngai ngatho. Ni gutuiga thayu na gutuiga muoyo. Na tondu twaragia tukariganirwo nja kuriganirwo nyendere ciana cia iria ireka kigeranio. Uhotani na makiria thayu kahinda-ini giki magoko magikaigeranio. Tondu gatikoragwo kahinda kahuthu. Ni uturo wa mundu transition from one level to the other. Na gutikire mundu takoragwo akiuria ni ati aciana na aciari, but we wish them success. Na tutu ati okiria giothe gikumira ni kuga ati ni mahituka. Tugihoka ati marikia kuhituka ni makuhota guthie to the next level. Tondu that is where hau ni ho bururi ukoragwo. Akorwo ni ukuona ciana icio igithie na mbere ukamenya bururi no rakora. Thank you. Ejwe ni jekanya kuria cia kora motindo kabini kotana thie na Ivasha na turerwo bipartisan brothers and sisters. Bombers, brothers and sisters. Bipartisan men na Ivasha. Mathĩnjĩirwo niguo maciare kĩoneki gĩa Kenya kotari kuo. Niĩ ndi gũkũ kĩrĩrĩmbĩ. Na gwakinya gũthio ni tũgũthie no kwĩ maũndũ ndingĩenda kuona mahingĩte mbere ya njikũrũke. No confirm me. Tondu andu mathire no ndirona makiuga ni makinyire. Tondu toguthie na ti toguthie kuhana tari mahinda marahituka. Twagire gukotukana maundu makihinga na ni njui no tukumaria. No kere from the technical team. Ukia withie niki Naivasha. Ndinathie. To no ni ndiraga guthie kuu ri. Koguo ne ma eno nare miaria wana. Dinathi miaria no rathi na mbere tugwetera kuona kira giguciarwo na turehoka ne guciarwo kindu gikorwo gitakuoneka tari itherũ twina rĩo hari Kenyans. Amaitu matikoragwo na kahinda kanene ga gutinda ukihorania ndeto na ndrona ta urathi na mbere. Koguo nikio kuona ne ndirekererio kuo no ndigũthie kuo ngũthie hinga gĩthiĩ rũciũ kanoke maũndũ merĩ matatũ mahinga. Ndio niguo nyone kweri tutirathio gutinda tukirwo ati tuthie niguo mahinda mateo. Mheshimiwa ni twakuona wikore okabini na mukiuma na Right Honorable Raila Odinga na atongoria angĩ na ni we specifically no akorwo kiaria ni ukorirwo kiaria uhoro wa ati angikorwo thogora wa muturire ndugukathi miario no nayo mutigokorwo mugithie na mbere nayo cia iginyanirio irauga atiriri ona ngeithi cia geithanirio tene ni kuona tutai turona maciaro ma ngeithi icio no ni tukumona kaida atari kunene murugameire ni kwa geithanirio kana ona tucemanie nao hema-inĩ tuhageithanirie na ngeithi atuma nacio ndigero kuga atiriri na ni ngoretwo ngigo maita meri matatu twakinya kwaria uhoro wa thogora wa muturire ni ukuona ugituika reke ni tukwaria na ningi undu uria utari wa ukanania ni ati muri okuo mwathire ku niguo mucarie njira cia kuguithia thogora wa muturire no muri oku returika bata
kina gikambata koigwe ndu no kwambata yambata na maundu maria maragwetwo gutiri undu uraiguika ta hari hamenyeka ati mundu ni muhinyiriria andu mena ikaya inene rikuo na nikio raigua ngiuga ni tuko tukiaranirio muthi na rucio na ari angi ndikwenda gutahia ndeto muno no ni kuri maundu mangituma mundu one ni ati aturauga na ni wega tukorwo tukiuga ati kindu kiria twandikite kia mbere ni muturire na Wamarua ni uga wega ati auga ripoti yothe igatuika ni kandikwa iko ndigakorwo kiugo horo wa kuguithia thogora wa muturire ni ambiriria ukiaga njira ni tu makou na ni twakenio muno ni kwamukirwo ni mundu gwitwo Governor Renku nonania ugimwa na utongoria munene muno na atongoria aria mari okuo MPs athure MCAs aria mathuritwo na ciama iria ciri cia Azimio mauma kuo kuri matanagiuka aria mathiete mareciria matiagire gukorwo ho no ni tuga igongona riu rikubangitwo ni atungatiri ha niho ndenda tunyite ni atungatiri makiuga ukai inywe andu Azimio tuhoere bururi undu tutai turaigua ringi na mathoma mabuku na twaigua magithoma na magitwira tutigakire tuthio na mbere na kwaria o toria Batimayo atatigire kwaria nginya riria erirwo thie ni ukuona na tondu nitugikorwo tugithie ni gukuigua ni ndaigua kundu kuma na thayo muingi na twacokeria Ngai ngatho ni undu oguo na bishops acio ni ingi nukajia ndongima na mari na maundu ma gukirwo magichaya tondu maruga ta ng'ombe ciao ni ciakuire mirugo yao na kune yakuire mari na mathina maingi no ikano riria te bururi ndurathio wega turio hau ni twerwo ni ndaigua Renku ni anirira andu maharirie migunda tondu ni kuroka mbura acoka ndona 411 mundu gwitwo William akira andu matanya maria turai namo ma mbura mahana ta mahuna ande tugwetero mbura ya kawaida iria tukoragwo nayo gukukira na maundu maingi ndigwiciria Renku ni akorwo na ndeto niguo hote kwira andu rugongo rwao wega no ukiri na ndenda kuga ati ndeto iria ciuma kuo ni kuma icio cia kwaria ndeto cia miario na ningi makiria gukiuria twerekeire nako no tutinaga kahinda utinda tukoragwo na thina wa guteta muno kanitha-ini no kiria kiuma ho ni ati maundu no maragia muturire no urarituha na makoria andu maraturia ati ni muratuigua ati muturire ni uraturema muthiere ni uremire ciana itirathie thukuru na maria mangi ni muratuigua na ikio twakiuga twakinya gutuika ni turandikanira maundu matakuhutia muturire kuguithia thogora wa muturire uhoro ucio no ukorwo ukirema na njuge atiriri niguo tunyitane maundu maria ndonire marehetwo ni Kenya ni KK mai ma guthondeka wabici ya leader of opposition mai ma guthondeka wabici ya prime minister ni mareta prime cabinet secretary whatever mai ma guthondeka wabici mbeca cia CDF mbeca cia GAF ite cia 2/3 gender rule maundu maya mana matano mao gutiri undu ono omwe mugeni na hatiri undu ono omwe tutaugite ona twina Kabinga riria twari bunge na nyamu twetaga BBI ndeto icio ciothe wenda kumenya Kioni kiayo na noguo ni ndiraugire riria twaratwaria document itu ino ndeto iria yothe murenda iri ha BBI koguo undu uria mugeni hau ni maundu meri uhoro wa gutea ciama na thogora wa muturire na hakiri no rio ukwite mburithatho naguo wa kuga ati electoral justice na electoral justice no ya kugweta ati ni kuiguithanirio uhoro wa gwika evaluation na gwika audit na maria mangi no details tikio maundu mahitanagira na ni guthie kwariririo kuria tondu ni twetikirite ati ni wega kumenya kura ciaikirio atia kuma haria ciaikirio na haria na maumirira macio niguo tuhote kumenya ni mawatho mariku mageire kurungwo tugithie na mbere tutikana coke haria turari koguo macio no ti mari ku tondu ni wira munene okurutwo ni IBC ona wenye ni marauga andu a IBC koguo kiria ikwite mburithatha haha ni cost of living
Mheshimiwa ukoretwo wenja ukirorera thiini inaguo na ni ukoretwo na kahinda ukorwo ukiona uria bururi urathi twiha ona tutari turaingira uteti wa kirimaini ni wega bona Njenga mbere o ringire ke tucokie ngatho ni undu wa ukorwo tugikinya ihinda ni riri na tugakorwo tugiuka kiririmbi na nyite muruna mwerio agweta ya ciana ngumigweta thutha-ini no ni wega hau agwetera na ndi mawishi wega thiini wa ithurano wa igeranio iria mareka ihinda-ini riri tondu njugaga githomo no kio kigananagia muthini na gitonga na njiraga ciana ndukana make ambo thome ukoragwo na iratathi muhuko kaba tuthinanagie na mawira wina iratathi muhuko no ndukana twike iratathi nduri naryo tondu naguo wira ni ugakorwo ukiaga hindi yo haria turi thiini wa bururi na mbere ya nginyite hau nyambe gwete ati gwete hau mheshimiwa wa gweta njuge ni undu wikiha muno kuigua mheshimiwa akiuga ni arona te guthie iria tungita final leg na mweri mugima ni makoretwo mewira uria twamaheire mathi makarie monganie mawoni ma andu uria marenda na uria marauga na agenda imwe twamaheire ni yo turo ukoro we muritu na gutiri mundu utaretikio turo ni muritu kana ni Azimio kana ni Kenya Kwanza othe gutiri mundu utaretikio turo ni muritu na gutiri mundu utoi ati uturo wambiirie kuritwa o kahinda na ni wega tutikariganirwo ni uguo uturo wambiirie kuritwa o kahinda ni ndirikanaga ona tugiga campaign agenda imwe ria twaragia uhoro wayo ni ya maguta tondu ngiririkana hindi niyo maguta makoretwo mambatira na ni twakiheanaga itumi cia maguta ringi no uko tutiaiguiro kana ni kwagire na mundu ringi wagwetire undu contrary no gikiguika na riu haria tukinyite ni tugikinyite ati maundu maria maringi mariho no mathiete na mbere riria waheo utongoria jukumu imwe waheo ni ya kuheaga andu kindu gitagwo hope tondu ni ndi mutongoria ingihana ta lose hope na wandu aria mandorete ona no makioire mikanda tondu matikiri undu ungi mangika riria kwambire guthio street-ini na maundu makirugama ithui a Kenya utoguo auga nie ngoretwo ngirorera ni twagire na a lot of hope na hope twagire tondu murengo wa Jeremia Kioni wa Azimio na murengo wa Kenya Kwanza ni waiguithanirie agenda na koro matiaiguithanirie agenda to expectaga at that point ona miario ndigukiario no the fact that ni maiguithanirie agenda na maraikara mweri mugima makithondeka uhoro wa agenda iriku na tutiaiguire handu mahitanitie ni agenda yo riu igakinya handu ni meguthie mukawa kuria na ngucia Naikuru Naivasha I think ni Naikuru if I'm not wrong riu magithie kuria marathie nigetha riu mweri ucio mwira uria marutite mathi makauputi riu thiini wa nyamu twitaga report na my expectation ni ati timu iyo riothe my brother Kioni ari umwe agirwo ni gukorwo ari kuo akorwo ni kuri undu mekuregana naguo mareganage naguo ekuo na acoke atwire ati o mahana ta Azimio ni marari na proposal ya kuguithia ngarama ya muturire na maraugite o no tondu ririkana dutire turero ni mundu ono mwaga twira this is what we are proposing utire mundu twirite maguta maya ithuĩ tura propose gwikuona nigetha maguta matige kuongerereka tungienda mathie makahitanirie kumukawa moke matwire ni maga kuiguana Kenya Kwanza twire yo era propose yo thiini wa ngarama ya muturire na waya mauge mara propose yo no haria turi as at now and I dare say that the studio andu aya ni siasa marahura na thina uria wina andu thina uria wina kirindi ni munene na ndeje ngongimera na kuni ukuigwa kwina thina
But we as leaders, kiria turenda ni gucindana gisiasa. Ni to uri othiaga mugithie mubira. Uracemana no uri urageria gwika ati umucenge agwe nigetha gwe mubira. No nie ngauga atiriri Kabinga Wathayũ. Riri ti ihinda ria gucengana. Riri ni ihinda ria Mukenya wothe guikara gi Kenya. Ni uraiguire Israel ria matuikire ni magia haro na Hamas. Netanyahu augire riu ona ni kwenda opposition oke maikaranie giethe thiini wa cabinet nigetha mahote guteithania. What is the solution ya bara eno ya Hamas? Na ithu tungienda opposition ihinda riri ti ihinda ria kwirana wewe opposition wewe aria methirikari-ini na the much we can do riu ni tuteithanie kimeciria what can be done nigetha muturire kuria thi andu aitu mahote guikara na njira iria turenda maikare. No tungiuga ni gucindana gisiasa turitindaga mikawa-ini twitindaga onako no twathie interest cia mundu ringi cia gutuika accommodated ukaigwa ringi ni gwatuika murengo ucio no warega uri ungi no warega. We don't want that. Na riri ti ihinda ria itheru, riri ni ihinda riria mugikuyu ugaga ria kahindi katia meruka rekei kameruke rekei twiro aya maugite ona mara propose ona aya no mara propose ona ni ithuĩ turi a Kenya ni tuguikara thi na tumenye who is talking the right thing. No tutigaikare na njira ya riri na this one is my concluding remark on this one. Tutigaikare na njira atiriri to ni twari githurano na tugicindana na amwe mataithwe tugicindo amwe magitikira ni macindiro kuri angi matari metikira ni macindiro twagaikara na gikoro kiu turahopu ringi aria mekuo ni mekubiro nigetha ringi tugicoke githurano. But I can say this, if they fail, I as a Kenyan will also have failed. Na nikio turauga I would wish them na ndimahoyagirwo muthenya ma succeed ono ure ndathuriirwo kuria Mwea ndimuhoyagira succeed na njira nene tondu angifirwo barabara iyo ndatigire ndaririria age gwikiro rami gutura thiagira ndoro-ini kabe succeed te nyambegere rami tukaragia nake 2027 gimuria kana ni aracoka kana ndaracoka tondu kirindi nikio ikamenya mundu arekire atia warutire wiro ndeke mwe mweshimwa ondeke mwe tudenda tuikirie no kianjiriria ngwacĩ nyingĩ ndenda tuikirie tugicoka ni tukurania mweshimwa arauga atiriri wagirwo no ko wikuria utikahane ta nyamu iria yandikirwo ya 2010 gatiba andu makiuma gicigo kimwe makiuma na indo njega muno ciao mekuire no andu aitu akirima ati moka makandika karatathi-ini njuma kuo acoka akonekanaga ona ivasho iyo makinyua mihehu riria ria angi ni indo maregwatira mwena uyu makigwatira reke tuikirie coke kaida atari kunene. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na ndona andũ makiuria ha mbona Azimio wanasema maisha ni magumu na bipartisan committee has already spent 108 million. Ijo icio ni mweshimwa ni gutwira njamba ya wira no akiona ni kiondo na njega hari okaundu tungienda hii committee ya Girigasha ituiria at about 79% ya subsidized fertilizer distributed in 2023 main season yathire kuri 2 counties itari fertilizer Mount Kenya no ndio kire githie county ingi no aria makirite inere ti matwiri megutwira no tuwe is the public domain. Mweshimwa no igwa ciugo iria muthuri uyu aria na no cio akorwo igato no ekerera nganja na kuna andu marauga atiriri mwahu waku wan uhoro wigi Jubilee Sabina tarareherio bunge gite-ini mutigwitikira uhoro wigi cost of living uhoro wigi mathogora no marathi na twina njega tondu ratuona hari twonia gwithekwo no twina njega tondu mena ihoru muno thutha kagoti ka nyumba hari kange karoka ni uyu gwe karogire ka insurance 2.75% ni menya ta insurance jego shoke hari ka gross ta 2.75%. Orale ni pesa tupenda negerire kiari tamwire yakona kindu gia tigara akandehera
kũngĩgatigĩra akanjĩkĩria na mupesa ndĩbange kũu kũngĩ no rũngĩra maũndũ maya mothe rĩ handũ maroria na nĩkĩo mũreta Uhuru tondũ rĩrĩ twarie ndeto ici ciothe twaigua nginya ona nĩ wekĩrĩra njika kando gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kana Naikuru tu andũ makuga atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa bipartisan yo rĩ tutionire a community initiative arĩa mathurĩtwo na arĩa matathurĩtwo matwarĩte ti gũgũrũ atwarire BBI arĩa makauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ anake marabĩrwo mahũthĩrwo o ũrĩa mahũthagĩrwo njenga na andũ marĩkia kuona kĩrĩa marenda mweshimiwa anake matigwo kĩbege o ũrĩa mahũthagĩrwo ti rĩa mbere matũra mahũthagĩrwo no kũina mekũina makĩrũgarũga mweshimiwa twina direction angĩ makauga atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩcoka thutha mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ nowe ũkĩrĩ igũrũ tondũ no ikaraga cabinet gũtirĩ mũndũ ũngĩ tweha mũndũ itu na twamwĩta tondũ mwarĩ mbunge inyuĩ na mwarĩ thĩinĩ wa deep state atue twaikara na deep state ĩrĩa yarĩ ho mwĩtagwo buccaneers nĩ inyuĩ mwana thirikari rĩu rĩ twĩre mũgĩkũyũ eke atĩa harĩa ndeto ici nĩ nditũ na mĩhuhanĩrie ĩmwe nĩ yarema tondũ nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno maũndũ marĩa marathiĩ mahĩtanĩte o mũthenya ona mũndũ nĩ arakira akeyũria kwambĩrĩria na kũna nĩ irĩkũ kwaria nĩ irĩkũ ũtakwaria o njikarĩte haha reception yanyu ndonio EACC merekeire gũthuthuria ndagĩka ĩno mbeca iria irorire rĩrĩa tũrarĩ na ndeto cia Kenya National Trading Company tũkerwo atĩ rĩu twĩ haha ũguo tũkĩgiĩka rĩ bilioni 100 ciĩkũnyua maĩ na he mũndũ wagũra mũciĩ wa milioni 270 Dubai na mbica icio ciĩ social media cia mũciĩ ũcio nĩ tũronio mĩgũnda ĩrĩa ĩragũrirwo nĩ andũ na marauma na gũkwĩtengera merekeire Karen ndeto icio ciothe cirĩ kuo tukirĩte roha tũgĩciria kũrĩ ũndũ tũreka ngambo maci na kũrĩa kũngĩ mũikarĩte thĩrĩ mũkaigua bilioni nĩ yahũthĩrwo Kericho gũthondeka kũrĩa gwathio igongona tukauma na ikuũ cia andũ marangĩrĩirio ndoro-inĩ na mbeca nĩ ciagĩa kagera oro hau tukaigua mũndũ nĩ aguthũka China mũthiũ tũcarĩria kĩrĩa angĩ tũtacarĩria kĩrĩa tũkuma nakĩo no mbica cia andũ marahũrwo marĩ korido-inĩ arĩa angĩ nĩ maraheo mweka wa gũcemania na andũ arĩa angĩ wanangi ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ na ũitangi wa mbeca o iria nini ironganio rĩrĩa tũkirĩte ũguo tũkĩrwo atĩ kwĩna maũndũ tũrarĩrĩria nĩ kũhumbĩria nĩ gũkiria andũ na kweheria andũ maitho-inĩ ma ndeto iria irate raini ngatakuga nĩ gũtariki na no harĩa tũtanenda kwaria mũno kũrĩa tuma tondũ athũngũ arĩa mambĩrĩirie gũka gũkũ mokire makĩragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa magirĩtie mĩario nĩ ũthiĩ na mbere andũ arĩa meyũmĩtie nĩ Azimio na magĩũka magĩtwĩra tũthiĩ tũikare thĩ na twarie na tũgĩkiuga kĩndũ kĩa mbere tũkenda kwarĩrĩria rĩ nĩ cost of living no wathiĩ kũhutia cost of living ũkerwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ witũ tiganai naguo ithuĩ nĩ ithuĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũthicorie kura na tũheo kura nĩguo tũthondeke mũtũrĩre wa andũ koguo inyuĩ hatirĩ handũ mũrokĩra na tũkoya hakuhĩ ithaa rĩngĩ mathaa merĩ tũkĩheana ũrĩa tũgwĩciria tũtongoretio nĩ Ndĩitũ wa Mũrĩithi ũrĩa tũreciria economy ĩngĩteithio ũrĩa maguta mangĩgwa thĩ matua marĩa magĩrĩire gũtuo nĩguo thirikari kana mũndũ akorwo akĩhũthĩrio mũtũrĩre no kĩrĩa icio no maoni yenyu reke ithuĩ twĩ thirikari-inĩ tũrĩkie twarĩkia inyuĩ mwagĩa mweke nĩ mwoka kũhingia macio mũkugaga koguo ũgakira kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndeto ici nĩ ndeto irathiĩ atĩa tukauga atĩrĩ na tũkũrĩ okũ tũkoria atĩrĩ gĩthomo gĩkĩ mauga atĩ anga mũndũ arĩroragwo gũtunguha gwake gũkuhĩha gwake warie wake nĩguo amenyeke mbeca iria kũrĩha school fees university nĩ ciana cigana ciatuĩka itigũthoma kaĩ mũtangĩamba mũgĩ ciana nĩ ithiĩ thukuru o tũrĩa irathiaga twĩciragia ũrĩa
kuria mbeca iriumaga to niguo kurakiri turagianaga oro uguo na basari na kiria kingi ucio ti undu kwenda kuiguo icio ni policy twina cio njega ni mwagwete horo wa payslip andu aria andikania thirikari marokire marauga thiini wa thirikari andu aria andikenda gikeno makiria ma 60% andu marainukia payslip iri less than a third the watho uria ukoragwo kuo na marauga mahitia maria manene mareko ona ti ati ni igoti ni tondu igoti rirahurwo kuma kuri gross ti net na mutugo koretwo rwa kuhura kuma kuri net no marahura gross ogo ni housing kahura gross ogo ni ki gross koguo nduramba kurorwo kirio tigeirio ni maruta maria magire gukorwo mariho urahurwo igoti oro hare iguru turerwo ati makiria ma 50% ya andu aria mekeraga nguo cia jeshi kana uniformed officers more than 54% of them on now payslip yao irithi wa third mundu na mushinga. This is even what is more scary. 85% ya andu acio uniformed, they all are being treated, they are actually under counseling of one form or another. That was an issue. This is an issue of insecurity in the country. Nero kana kurigana na maundu maria maratindika andu. Turio kuure ukaigua ramu na kwadu ni kumurukio maraumurukio nyumba ni kurau marauragu. Ukona sodu o kiria gitumire turuke guku tondu kiria gatuma tuthie ni demonstration na njuragano ethire. Sodu ukona andu makihurwo migwe na magakigirio nyumba. Tukuvuga atiriri handu haha hari na issue ya compensation kana kuri andu ona ndagikeno andu marutagwo nyumba makimagwo gukimwo ni borithi. Police brutality no nginya irumirirwo. Anene ruhonge rwa borithi magoka aipoa magoka makauga ithuĩ tukiuga ni andu 1972 makuire matwira acha mena report ya andu makiria ma andu 72 no thina uria munene menaguo ni atiriri mathie kurora rithathi ino yaumite mucinga uriku yagire gwikwo forensic examination ni machine ya forensic department eri rungu rwa DCI na DCI eri rungu rwa borithi ko gutire kindu kirauma kou na makauga tuteherie machine ino rungu rwa DCI gutire hindi borithi gatiga kuhura andu rithathi no kaigwa oenye nio magatwira maundu macio ku iundu iria ikoretwo andu makirwo ona tinde tokaigwa ina niki turerwo tweterere tondu haha no andu marathie makihatagiririo akiuria tiriri yuri kira guikara thi usanitize iundu ditugukira maundu maria matumite tuthie na ibacha tondu ri na ningucokera ringi na mundu gwitwiria muruto ni uraugire na kanua gake na tire mwe kana meri nderucia cost of living ti cianyu ni citu nyine nie ndathurirwo kugo tigai kunjira ni nie njui uria ndireka ni mwagiriru uria munenda gweka eterera imugacaria kura naguo koguo ri ndenda kuga atiriri ni gwathio na guthio na ibacha ona no wega kugweta haha andu manyite tondu hakiri no horo wa gwiciria uguo ti report yathie kwandikwo report kahinda kwandikwo tigakinyu tondu kahinda karia kana yene karari tuhuthirite kuna ni gaguthikiriria andu uria marokire makiugaga na haria mbere-ini haria ukiuga atiri ni twaiguithaniria maundu maya ni magire gukorwo makiaririo thiini wa bururi ucio ari undu muritu muno kuiguithaniria maundu macio na ni uriku uroneka wi iguru ria maria mangi na no kutogire ginya tukire cost of living ri na kwa maundu maya mothe mari ginya thiini wa gatiba article 43 ya gatiba iyo iri hau na ni wera uhoro wa housing ni wera uhoro wa education ni wera uhoro wa maundu maria mangi kutuga atiriri maundu maya mothe ri kithomo kirari haha kurari ogo ni tanake urathie kuga maroneka maria ingi kira kona ni kurari na mibango irari kuo no mwikire subsidy no muheane kazi kwa mitaani no muteithie ciana ici iwe gukuru muira maundu maria mangi marario
mwana ũyũ agweterera mĩario ĩhana tetagaciara kĩndũ athiĩ thukuru kana gũthũkĩra haha hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrĩa kiritũ reke ngwĩre tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrĩ na bata makĩria the level of corruption that is going on today neo timiarĩrio the bombers is unbelievable ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũmũthĩ no magegania na tikũgũtinia mĩario tũgwĩka atĩa mheshimiwa to ndathikĩrĩria ũhoro ngaigua ona ni ndaritũhĩrwo ndĩ ta Mũkenya reke tuge atĩrĩrĩ bona Njenga na bona Nderitu gwĩciria wathikĩrĩria andũ ngũrani wĩna reason ya kũritũhĩrwo tondũ ũrĩa njugire ndarikia maitho tiga mũndũ akageria defense yake ũrĩa ũngĩ akageria defense yake tutiraigua solutions na rimwe ngona ta turaria kana tukabehave as if tutire na experiences cia past governments. This is a government that came in nigukoretwo na government ingi na kumbere na gutire government yukageta na manifesto ciayo imwe ni igikoragwo cie njega ingi nacio igathuka na makaruta githurano thutha wa miaka 5. For example riria twari uhoro wa manifesto ira na thirikari ino na thirikari ira twari thirikari thiru tikuga hindi ya kwari na thirikari ona ni wega twara tuheage andu uhoro wa ma tutige kuhana tari kuhura turahura siasa na andu tondu iyo nditeithia thirikari ira yari ku tikuga gutiari na thina wa muturire kiria ekaga ni pampaga mbeca nyingi iria twitaga cia subsidy nekaga gutaxi andu tondu nayo ni yakovaga makiria ya thirikari ino iri kuo uguri weka eka balance mathabu mayo the money that is coming in from wherever it's coming mwena wigi ukova eka taunidi kana I think we were putting in almost 10 billion almost every week into the fuel sector nigetha tuhote kurigiriria maguta matigeke atia haya iyo ri ni njire mwe tondu yo niyo yari style ya thirikari iriku iyo na aria mari mwena ucio ngiri no ma criticizeaga that kind of a style na mwananchi no kuumie kagatia aumiaga today the government that is there has its own style na style ya yore na gweto ungimenyaga kwina thina twina thina ndari ugo ndurete andu maitu ndiramenya wega kwina thina but we still have to give a chance hari mundu woka na manifesto yake tumwe chance yake mwaka no warikia guthira by the time we are in another year if that manifesto is not working twako tukiona direka atia tuleke gwire Njenga na ngwete oringi mbeca iria mundu egukorwo agitinio igoti-ini is not necessarily what matters, it is what happens with that money. Tondu koro tari Njenga wa taxo no coke ukoro facilities iria itumago huthire mbeca na miena ingi ni cia thondeko utuike ni wari haga school fees thini wa pay slip yo na thukuru ni cia thondeko na wero ndukari ha school fees besa iria net uratigagirwo na cigukorwo irio ki so what matters here na hani ho ingiuga andu aria mari opposition ine magio nugurora na njira nene besa ici iratuika ni iratax sorry how much are we getting overall at the end of the day? What is happening with this money? Akoni corruption teo ya gweto ni mheshimiwa. Let us not beat about the bush. Deke tukorori tu very specific. Tugeru hongeru na neno wa heiro besa siga nona. Na besa icio ni tura taxiro. Na twatuiria besa icio ri ni kuinira iro. Nyumba teo turero e Dubai ri. Let us not get social media to excite nyumba 270 go direct. Tuirengania niwe uraki uragurire nyumba Dubai 270 million tumurie besha waruta naku 270 uri murekerirwo ho but now if we put it in the social media that no yende mionire na attach na attribute to anyone, it is just circulating. Now me and my suffering ndamionari ndakiuga ni kuri na corruption no ni ndateithika ni ndaigwa mundu wa thithine riu ngauga atiriri as we talk let us follow our talking with some solutions. Not to tikahaneta turato for the sake of discrediting the current government. Tukariganirwo ati ona ithue twarikuo na no twagiathanire hindi yo twarikuo na tukiheana manifesto itu
manifesto itu ikiaga kuhituka ino yaya meku ikihituka we need to give them time marauga tumahe time na ingiuga ni maheo mwaka no wathira ukiuga ni guthira ungi makimenyerere ciana citu itigagikue mwaka ukiuga ni guthira ungi we shall judge them. How much have you collected? What have you done? Have you improved the lives of Kenyans? Have you improved the infrastructure? Security teo ile turali horo wayo thini wa Marindi. Let me tell you, me personally, over the years, they darutaga wira na US Embassy, ndari attached kurora haro ile ikoragwo Marindi. Na wira uri uri kundu kuu ni wira complicated, complex, tutange give up, tondu ni uthiaga ugatukana na tribalism, ugatukana na grievances historical, ugatukana na Al-Shabaab wala matekaga advantage, Al-Shabaab wala makoragwo kundu kuu ni guteka advantage. Magoka thini wa muthitu iho twitaga Raskaboni. Raskaboni ni Raskaboni, Raska mwena ule wa Somalia na Boni mwena wa Kenya. They take advantage of the grievances on the ground. So we need to go and ask ourselves, what is this long-term solution that we need to have? Not to think you got maundu maria mekuo matiari kuona hideo. If 20 years ago I was addressing those conflicts, we must know that if 20 years they were still there, we must know that we have a problem as Kenyans. Let us come together to take blame oyo kanoyo to hear the solutions. Aria mena expertise mta ithuĩ twĩto turio mwekagate hĩndĩ I'm still waiting. Na niĩ njugaga niĩ maũndũ maingĩ ndĩnamo nĩ ũhoro wa conflict ndĩnaguo ũhoro wa ciana ndĩnaguo no njugaga ihinda rĩrĩ rĩa kũhe thirikari ĩrĩa ĩkuo time no mangĩgatwĩta. Let me finish. I never interrupted you, my brother. No. Oratimwaci mwa. Nina kuonaga tugikara haha ta tungĩhĩtĩria mũno mũndũ mwandĩke. Tondu tũrarĩ o haha. No tũtirarengagwo gross Kabinga. Nĩguo ndauga. Tondu rĩrĩ wonania ta rĩrĩ to tarĩ na thĩna. Tondu rĩrĩ mũndũ agĩtia tanyitĩra hau. Kotangĩreka ndĩmũhe. Nyitĩra hau. Ũngĩamba kũreka nyambe ndĩkie rĩakwa. Tũrĩandĩkana njenga. Nĩguo ũngĩarekana ni nyambe ndĩkie. Hei ndeke mwe na ningĩ na rĩrĩ. Tondu mheshimiwa Kioni arĩkia make mũtherere na o hanini. Ndĩkie ndarĩkia rĩu ũike atĩ. Tũracoka hau. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tuone matemo ma mohoro. Coke kaira atarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũingĩra arĩa hetagwo ha gũtiriha njamba ya wĩra Brenda naranjĩra tirihai tũkũmũhe tu otandake mwe ati tũkwenda gũcokia ngauga rĩrĩ tũgũkũragia ũhoro wa rĩrĩ harĩa tuma na bata mũno nĩ hau wa gweta ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararengwo magoti tondũ aria ũhoro wĩgiĩ 2 million versus 24 million labor force andũ makauga atĩrĩ well kai andũ arĩa makĩandĩkĩtwo makĩhĩtĩtie naki tondũ andũ tuonia makĩhũra rũhĩ-inĩ andũ gũkũ already nĩ sigino 2.75%. Well, how do you wanandĩkwo mũno koretwo wĩra-inĩ so when you have from 50 to 52%, na nĩ njũĩ rĩrĩa ndaheo deduction itarĩ planned nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno na ndĩrahũpa atĩrĩrĩ deduction ici ciothe tũrarĩrĩria ũhoro wacio rĩ wa mbere nĩ kwarĩ na nyamũ ĩtagwo public participation na akorwo nĩ arĩa no waĩ ũkorwo wĩ directly represented no employer nĩ harĩ federation nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ makarĩrĩrie maũndũ macio na nĩkĩo ũrona ta ndĩ passive kana ndĩ mũndũ ũkirĩte ndikirĩte nĩ wega ũrĩa ndĩnaguo ndĩ mũndũ wĩna thĩna mũingĩ mũno kuma rĩrĩa twarĩ na kĩama kĩa Jubilee tũkĩimwo mbeca tũkĩgwa tukihũthĩra mbeca citũ tukĩiganĩra na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩreka ũmũthĩ ndakwĩra nĩ gũthoma ndĩrathoma koguo rĩ pain ya mũtũrĩre ndĩramĩigua pain ya anake ndĩnao mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ nĩ ndĩramaigua ũrĩa mararia no kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ because we must have a solution. Public participation yekũrĩ nĩ twarepresentirwo nĩ twerepresentire twaugire atĩa mũbango warĩ atĩa ati angĩkorwo ta rĩu angĩkorwo my net salary ni 5,000 na deduction irendeka ya 20,000 gũkorwo ndi negative 15
mubango uria wari ho na employer toro employer ni mari present rori ni uriko. That is number 1. Number 2, plan iria iho ya besa icio cia deductory nayo ni iriko. And I'm waiting to see. Tondu ringi ndakwira atiriri, the last government which I participated had its own way of leadership. Igakobaga, iga subsidize. Ino nayo ni auga ndi gukoba inyue moko fund. Both of them seen advantages and disadvantages. And let me say it here. If the method ya finance idui yenyewe in the country can work, tutuige utiri besa tukoya kumanaja. I've worked with international organizations. I know what it means to borrow money from outside. If we can have locally financed activities, atiwe ni ukuhinyirika 5-10 years. After 10 years, ukoro we free. No tole murikanagira mutumia waku nyumba. Nigetha tugekina reke tukove. Tuime na ithu wona twatovra miaka iyo etatu ni twatovra. The same way, if the manifesto eno ya subject locally funded activities ciage gukovo igi succeed tigo guturauga ati thirikari no igwe onawe ukamire tukiigana kwa igana angikoro ni megu succeed with what we are doing. Moses yera ciana cia Israeli iroke kwihariria ciume Misiri amwe ni mauga ehe tuguthi kuona thina akimera ereke tumiririe matuku maria momiririe weru-ini niguo atumire makinye kuria makinyire. And this is why I'm saying myself o mundu ni aheo ihinda agerie kiundu giake. Aya meku ni maheo ihinda magerie kiundu kiao. If they succeed, they'll be back in 2027. If they don't, we as citizens have the power to tell them your manifesto never worked. Kaa kando. Negotiri haturatiria. Twagitiri hate na ndiraria. Negotiri haturatiria. De mundu ndida mwariria. Owe niwe mweraga kiba uhuru here ati ni makato ni mumwetereire. Lu ndwe. Hehe na makato ni. Ici ire. Otiga gwira atire tondu ndaigwa muthuri wake aria ta mundu. Andu aya mari hurwo na mahiga ni andu guku. Mieri yo ndiraigwa tondu ni kundure randura nginya ngari gugu mucokeria atia. Ndugatwire ati kiba uhuru ni athukirie thirikari agithukirie na akiehera na ni anemirwo ni guthondeka. Ni inyue mwihoreke ndigerie ni inyue mwihoriu na wihoe. Na gutire thirikari na turonio ni kiba kihata ciana gutire thirikari ikuraga ni kuhura andu igoti andu matari ura tax mundu utauma hawa gathira gutire thirikari ire auma rungu ni tondu wa kuhura andu igoti wa keri gutire hinde thirikari ino ire teithia mundu kwanza wa kirima muri wa biashara na mitugo ira menayo makeheo mieri iri guku tuko tugithie na maru tondu nio monganitie mbeca ici ciothe ciegukura uga matirakomba marageria gukomba makaimwo gukombero tondu ona mwihoko andu ni mathirira iguru riao gutire kindu getereirwo hari thirikari ino treasury bills iria iraheanwo marauga igurwo on a weekly basis na wenda statistics cio cieho gutire mundu urachigura it has dropped. Uhuru akiuma turaguraga dola na ciringi 112 umuthi ni 150. Maguta irari gana ya 159 umuthi ni magana meri ma 17 o mukiuga ati subsidy guti kundu irathia fataraithe no turerwo gukuri twaheo ni rachia mwoka mwahenania ati ni murenderia andu ciringi 2,500 ikunia ri muratwarire ku aikiaya mwaheo na rachia nye maranira fataraithe o murendia ku twamuheire bure kogu muratwira tuthie na mbe na gukira ate tweterere tuheane andu mukiuga muheo thiko igana rimwe tukimuhe mukiuga muheo thiko mieri 3 tukimuhe riu tumwena mwaka mutari mundu uraumia kioro nyumba ciana cihurite michie ndagika ici ate ni urona na kia maraumuruka na guku mabebe-ini a Mount Kenya marariku ni kwaga mwihoko uria wiho na mieri yo turathi na mbe ndamethikeria ndaguthikirio kiaria twino gwati munene muno tondu bunge ino riu twi ha mandeire na kanua kao kehano makiuga atiriri
gutire hindi ingi andu makatuika makamurukio demolitions gutire hindi andu makatuika demolished mici yao maingatwo andu 20,000 murorongo maraingatirwo haha na maratharia nginya kanitha iria maugagao ni akanitha thithia kanitha maratharia kanitha nginya makombeire mbeca ciana thukuru iratharirio hau na we ena mukawa haha onganirie mugunda wa muingi na ndatharitie wondera kuga atiriri ni undu wina hinya muno ukwira andu mathi na mbere na gweterera na ndungira mundu eterere miaka 10 ati ni akaria na ndae na gia kuria umuthi mugira tuonire tuwe na botige jenga ona wewe mwenyewe ndio kuonia waibu ndira kuretwa confuse masses dai waku kayo thire ku rekendekie ndauga ni tura confuse masses ire uhoro wa watwira ati wena ideas wakijira ndio tena ndio kwirondige derwo jengari abati guthii guthoma aya marathire mbunge jengari guthoma mohoro marahitukia watho tukamwita kiumia giukite Kenya matakwaria jagiro jenga abati gukorwo agithii guthoma mohoro aya tumwiru thuitu abotige ndiritu kirebe nitukamwita kiumia maiya kirekire kuyo Kenya Power Kengen tuma ni guthirathie tuma mheshimiwa ire haha Kioni arauga tuma na mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni na mheshimiwa Kabinga Wathayũ Sunday guka tukona thuria hamwe nao aya ni interest tugukorwo tugakona thuria ya Sunday tondu ohanini mheshimiwa tugakona thuria Sunday niguo tuikare thi twariririe ndeto ici uria kwagiriire tondu gwa kaida gaka ni njagirwo ni guthi mwenda uria ungi ngoro ngirehe mohoro katho nyingi tucemanie mwenda uria ungi metha-ini ya mohoro tugakorwo muthenya wa ruciu